Ciama cia uteti riu cire na thikũ ingĩ ciganona nĩguo kũneana marĩtwa marĩa mamũrĩtwo kũhũranĩra iturwa ngũrani thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka kũmongerera ihinda nginyagia mũthenya wa kiumia tarĩki 14 mweri ũyũ. Kamĩtĩ ĩno kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo Wafula Chebukati augĩte moete ikinya rĩrĩ nĩ ũndũ wa kuona kũrĩ na macira 210 marĩa marathiĩ na mbere nĩguo gũtuithania ũhotani wa ithurano cia wamũrania kaunti-inĩ itiganĩte. Rĩu Chebukati augĩte thikũ icio nĩ kũhotithia bodi ya gũtuithania macira ma ciama gũkorwo yatuithania mateta mothe. Ihinda rĩrĩa ciama ciothe ciahetwo nĩ rĩgũkoretwo rĩthirĩte thaa 6 cia ũtukũ wa gũkĩrĩra ũmũthĩ. Nĩongereire kuga mũbango wa ũrĩa ithurano cingĩrathire na mbere nĩ watharĩririo hĩndĩ ĩrĩa igoti inene rĩa Malindi rĩongereire thikũ cia ithurano cia wamũrania kuma tarĩki 26 mweri wa kana nginyagia tarĩki 30. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, ndĩtagwo Zipora Kariuki.